Toguo urona turi na mundu gwitwo Mary wa Heze umuthi tumucereire tondu muthenya wa Sunday hari kindu atuhaririirie nigetha tukorwo tugikumenyithia we hihi ri niki gigakorwo gikihanika muthenya wa Sunday no mbere nene ambe tugeithie atwire akoretwo hana atia ni kwega muno ni ndina thayo wa Ngai yes wahorera ndahorerire kuma ndahonoka ndiendaga inegene ringi kwenda kuhorera ukoretwo hana atia maundu maikaire atia kuma ndahorera ke njuge maundu makwa makoretwo magithie wega muno tondu Ngai witu ni atwikite mundeithia kwi hindi ingi hakinyaga mbara ukauga riu ici ti ciakwa ni cia mwathani no wanengera murigo wothe mwathani agagukuira ugakora nduri undu urakugia ona uriku riu ni gutiri maundu mangiaga tutanathie muno ri Mary ri muthenya wa Sunday ri andu ni mararigwo niki gigakorwo gikihanika ngwenda utwire niki haco gigakorwo gikihanika muthenya wa Sunday ni ngakorwo na igongona haria handu hegwitwo Blue Spring Hotel na ngakorwo ngi-launch officially certificate yakwa ya foundation ni ngoretwo ngiteithia ciana cia street children ni ngoretwo ngiteithiriria atumia akuru kumahe mitu hiyo na nguo ingikiona na ni ngoretwo ngiteithiriria anake itu na iritu itu kuma drugs-ini miturire yao igaruruke na tuone uria miturire yao ingithie na mbere tondu ta riu thaa ici ungirora turonire bururi witu ta urahonokirio ni andu aya riu inyuĩ rika riri mureita Gen Z koguo ri na nicio ciana citu iria ciurire maundu-ini ma njohi riu tungihonokia muturire wa ciana icio no nyone bururi uyu witu no wagire muno makiria tondu ngwiciria andu acio othe maraumirire korwo ni methukangitie ri guona bururi uyu utari guthira ungiragithirire no ni tondu wa gakundi kau Jehova Ngai aharirie na agakarahura na ni inyuĩ riu ma Gen Z nguona ta gwĩ kwega muno makiria so ngakiona ni ndonire ari wega ngorwo ngimariria tukamenya uria aria mahotereirio muno he kundu twahetwo rehab tukamatwaraga no riu tuona andu acio marikia kuma maundu-ini marikia kuma kuria rehab magoka magakora matire na undu ungi mangika so maikara muno megucokerera njohi iria tondu ni maga kaundu mangika riu ngakiona atiriri ingigithondeka igongona ri no hote kurisi tubeca tuhote gukiria miturire ya andu acio ona mangikinengerwo matunda mathie makendie ndukwona no mekuinukia na igana Mary tutanathie muno waiga ni certificate ugakorwo ukiruguria ya uhoro uyu wigi guteithia ciana na tutanathie muno hena igongona wiriga gwika ta mieri igana ona mihituku riu no nyende tarigi mundu wonire wina igongona nena igwa wina igongona ringi ri mwerethe igongona riu riari riaki igongona riu bado riario muthenya ucio wari wa kuheana mitu na ni ndakoretwo nyingirite guku mtandao-ini na njira nene muno wari wa kwamba gucokereria andu acio bado ona hindi iyo ndariona certificate iyo no igongona riu ritiagiriire na njira iria uria ndendaga hote gwikaga ri ndiahotire gwikaga kuringana na igongona riu ritiagiriire so ndona ni ngucokera undu ucio ongicokagiriria andu acio ni ngucokera undu ucio nigetha wagirire wega nigetha hote kurugamia mithingi ya maundu maya ndirauga no hote kuhe atumia aria mitu itegu struggle no hote guteithiriria anake ana iritu aya maumite njohi-ini mahote gwika maundu mao mategu struggle na kindu kiria kingiteithiriria ni tibia ungikiaga mbeca ri na ithito na tondikire no undu ungi ndireka ri nikio ndiraugire igongona riu nirio tuku-launch officially nigetha nani hote guthie na mbere na maundu macio turi o hau uguo hari igongona ri juzi ni turakuonete ugitetera mundu gwitwo Karangu Muraya of late ni akoretwo na tuharo huku uguo mwena wa online na hari andu marauga atiriri ureka uu ni undu wina igongona upcoming ringi gu seek sympathy kuma kuri andu kana ku attract attention ya andu aria maragikwirorera ngwenda kuga atiriri o mundu ni ari mutugo wake ni kuri hindi na ndirari na igongona tuonire mutungatiri ugwitwo Maina wa UTC okiriirwo muno na nie ni ndokirire na njira nene muno nigetha ndimurwirire na ndiari na igongona ndekaga ati ndiragika uguo nigetha hihi Maina akiigue kana agike atia hatiri undu watumite njike maundu macio koguo ri ni kuona ndironire
Karangũ akĩhũrwo mbere ĩrĩa niĩ ndarĩkia igongona na gũkũ thutha-inĩ rĩ he andũ mekũnjĩta makanjĩra atĩrĩrĩ Karangũ ahana na tondũ Mary ndũrĩ guoya nĩ tũkwenda ũmenye ũrĩa ũngĩtindĩka Karangũ na gũgĩtuĩka nĩ ngũkĩheo mbeca nĩ ndareganire na ũhoro ũcio na andũ acio nĩ mandumire ũthũ matinjaragĩria na nĩ mahũrĩire thimũ cia kũnithireti mũno atĩ tondũ nĩ ndaumbũra kĩũndũ kĩrĩkũ so rĩrĩa ndĩronire kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩahana ta gĩgwĩcokera rĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio no maingĩra rĩ onokorwo ti othe rĩ nĩ moka meyongerera angĩ rĩ na kwĩna angĩ nĩ gwakinya gĩkundi kĩa andũ 5 rĩ ndiramenya nani tondũ nĩ njũĩ thiri cia andũ aya rĩ rĩu ngũcigũthĩra haha koguo ndirekaga ũguo atĩ tondũ wa kwenda atĩ Karangũ atĩ tondũ ndĩna igongona tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakĩrĩ ona igongona na ndirekaga ũguo angĩũka ndũĩ nĩ kwenda gwake angĩenda kũnyitĩrĩra nĩ kwenda gwake no niĩ ndĩraragia ũma ũrĩa ndĩnaguo ngĩgeria kũgitĩra Karangũ na ngĩonia andũ atĩrĩrĩ ona korwo mũndũ ũcio no akĩhĩtie rĩ nĩ kũrĩ kaũndũ kega egwĩkĩte na andũ nĩ tũkuonete no andũ nĩ mariganagĩrwo mũno nĩ kawega makona maũru magakua maũru macio ta me maingĩ makeheria wega wa mũndũ koguo ndĩrenda kũririkania andũ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ wega mũthuri ũyũ egwĩkĩte koguo nĩ atige gũkĩhũrwo mũno nĩ atige gũtindĩkwo mũno reke twambe tuone kawega gaka yes so na njĩra nguhĩ no uge warĩhĩtwo we ũhũre Karangũ na ti rĩrĩa ndarĩtie ũhoro wa thibitarĩ andũ manyite wega ũguo nĩ thutha-inĩ na gũkũ rĩu thutha-inĩ piũ Karangũ atũrĩte athundĩirwo mbara ũrĩa angĩhũrwo eherio mitandao-inĩ ona we mũndũ mũrathime nĩ mũrathime rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩronire kĩũndũ gĩkĩ nderĩtwo nĩ gĩgwĩcokera rĩngĩ rĩ na nĩ ndĩramenya rĩu nĩ ngũrũgama tondũ ndiagĩkire ũrĩa nderĩtwo rĩ rĩu nani reke nũgame ndĩ mwena wa Karangũ yes igongona rĩaku mũthenya wa Sunday rĩa gũthana na event ya kanitha wa Kamũtĩ-inĩ na nĩ tũrona mũndũ gwĩtwo Bishop JJ nĩ ũgakorwo arĩ presiding minister hihi rĩ mĩbango ĩhana atĩa okay ndigwĩciria kwĩ ũndũ ũthũkĩte tondũ igongona rĩa kũrĩa rĩa Kamũtĩ-inĩ rĩgakorwo kũrĩa Ndumberi Stadium na nĩ njũĩ wega rĩkambĩrĩria rũcinĩ thaa 2 rĩrĩke mathaa ma thaa 8 koguo igongona rĩakwa rĩkambĩrĩria mathaa ma thaa 10 rĩ arĩa nĩ magakorwo marĩkĩte igongona kũrĩa na makahota gũka igongona gũkũ yeah wow hihi no tũtarĩrie nĩ ta andũ tarĩ koguo ũratanya hihi magoka gũkorwo magĩkũnyitĩrĩra maybe guest of honor arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩnyitĩrĩra kĩoneki gĩaku okay ndingĩhota kũmatara ndĩna andũ aingĩ mũno ndĩna Wangarĩ wa Kambera ndĩna mũndũ gwĩtwo Joyce wa mama ndĩna mũtumia ũngĩ mũrata wakwa mũno gwĩtwo Wanzaire ndĩna andũ aingĩ mũno ona ndĩna mũndũ ũngĩ mũnene mũno ũgwĩtwo General Waireri ndĩna andũ aingĩ mũno magoka igongona-inĩ rĩu no ũrĩa ũgakorwo aterebete igongona rĩu no Bishop JJ ũcio organization hiyo kana foundation ino wĩnayo rĩ hihi nĩ ũraplan maybe kũgĩa na ta handũ gũ set aside ka office kanini ũguo ũndũ kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa ndĩnakĩo mbere na mau nĩmo maũndũ marĩa thagĩte gwĩka ngorwo na handũ no ngorwo na ona mũno nyendaga ũhoro wa ciana ici cia street nyendaga gũkorwo atĩ ndĩna handũ ingĩrehagĩrwo nguo ta icio ngamahe na ona ingĩkorwo na handũ ndĩmakĩire handũ maraikara ngamenya atĩrĩ me haha marugĩrwo irio mekũrĩra haha na me haha nĩ magĩrĩirwo gwĩka kaũndũ gaka ũguo atĩrĩrĩ what is the reason behind we gũkorwo wĩna ngoro kana mũrigo ũcio wa gũkorwo ũgĩteithia street kids tondũ the previous igongona rĩrĩa warĩ narĩo rĩ nĩ tuonire nĩ mokĩte kwa wĩingĩ mũno na njĩra nene mũno makinya tuona ona angĩ makĩaria hau na makĩrĩra mũno hihi nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo wĩna ũritũ wa gũkorwo ũkĩmateithia mũno okay tondũ niĩ ngũrĩire street nĩ ngũrĩire street ngagĩra mwana street koguo nĩ njũĩ ruo rũrĩa rũkoragwo kũndũ kũu nĩkĩo gĩtũmaga njoe mũrigo ũcio ngona korwo nĩ kũrĩ mũndũ waumĩrĩte oke atũteithie rĩ no korwo mathĩna marĩa twarĩrĩire kũu tũtingĩakinyĩte hau rĩu nĩkĩo gĩtũmaga njoerere ũhoro ũcio na ngoerera ngoro yakwa yendete rĩu Mary tũkwenda wĩtanĩre igongona ũtwĩre nĩ thaa cigana kũrĩ na marĩhi ma kũingĩra nĩ ana magagĩkorwo magĩkinya
tugakorwo igongona rĩakwa rĩgakorwo kũrĩa Blue Spring na ti rĩakwa nĩ ritũ ithuothe tondũ maũndũ maya tũreka nĩ tũrateithĩrĩria ciana citũ icio ciariganĩire, athuri akũrũ, atumia akũrũ arĩa mariganĩire, ciana citũ iria ciũrĩire maũndũ-inĩ ma njohi. Koguo igongona rĩrĩ ti rĩa Mĩrĩ, no Mĩrĩ nĩwe ũgĩtongoretie igongona, no igongona nĩ rĩakwa nawe, na nĩ ndamwĩtĩra na ngatho mũno mũno andũ akwa mũgetĩkĩra gũka rĩ harĩa Blue Spring Hotel. Blue Spring ĩkoragwo harĩa Roasters, opposite ya Roasters, kana umanĩte na gũkũ kĩrĩa, umanĩte na mwena wa bara ya Mũrang'a ũikũrũkĩte ũguo kumĩra harĩa hetagwo Homeland, ũkĩrĩra gĩtaraca-inĩ kĩau ũgĩikũrũke hanini, hau nĩho Blue Spring, mũkawa wa Blue wonekaga mũnene mũno wĩ bara nĩ ũkũwona, na ngakorwo horo ya thĩ, he horo ĩkoragwo hau thĩ, tondũ na kwĩna magongona maingĩ mũno. Twĩna igongona rĩa mũndũ wĩtagwo Phiri wa Rwagĩ, na twĩna ordination ĩngĩ ĩgakorwo kũu igũrũ, koguo naniĩ ngakorwo kũu thĩ. Nĩ ndamwĩtĩra na gĩtĩo kĩnene mũno mũno mũno, ingĩkamuona nĩ ngakena na nĩ ngacokia ngatho. Ũkai mũnyitĩrĩre mũkundania wa tũmaĩ, nake nĩ agakundio tũmaĩ. No ũkorwo mwana ũcio ũranyarirĩkĩra na kũu nĩ wĩetereire nĩgetha ũhonokie mũtũrĩre wake, no ũkorwo mũtumia ũranyarirĩkĩra na kũu agĩte kamũtu angĩruga, nĩ wetereire nĩgetha ũmũnyamarũre na mũtumia ũcio ahũne, nake Ngai witũ atũre akũhonagia irathimo ciake na atũre agũkinyagĩria wega wake. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 10 nĩguo tũkambĩrĩria igongona, ithaa rĩa thaa 10 nĩgetha tũhote kũrĩtwarithia nginya harĩa Ngai ithe witũ agagĩtũkinyia. Na andũ matiganĩte nĩ magagĩkinyia ta twĩna andũ aingĩ mũno, twĩna aini, nĩ tũgakorwo na mũndũ ta Gĩkarati, nĩ tũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Florence Wangarĩ wa Kambera, nĩ tũgakorwo na Joyce wa Mama, tũgakorwo na Jeff Kuria, nĩ tũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja, twĩna andũ aingĩ mũno, na igongona rĩu rĩgakorwo rĩterebetwo nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Yes, nĩ tũragwĩta na ngatho ũgoka, Ngai witũ amũrathime mũkĩharĩria gũka.